Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti. Watinda atĩa kũrĩa watinda nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani. Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Yũgocithagia Ngai na kĩwendi. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. gũkũruta Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Toka kore we Ngai,
muoyo nijayaga maithori njitaga urithi wa ngoro ino miehererie maruo meheragia ruo Ebeneza utorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo meheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Ana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthiri kĩmwehereria ruo meheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo meheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo meheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo meheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo ndagwĩta mũkunuria ndaoya rĩkwagĩrĩre we wanakunuria andũ angĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunuria ndaoya rĩkwagĩrĩre we wanakunuria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo nĩ mũthenya tũragwĩtĩra mũthenya mwega mũthenya mũnene ũrĩa Ngai athagathagĩte wa gũgũkunuria mathĩna-inĩ mĩrimũ-inĩ thieya-inĩ mathirĩ-inĩ ũtũmwo-inĩ ona kĩoho-inĩ o gĩothe nĩ mũthenya mũnene tũgakorwo naguo wa gũkunurio moritũ-inĩ maitũ nĩ Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen eheria thieya ũke ũkunurio no kunurio rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũkiuma kuo mweri wa 7 nĩ ũgũthiĩ ũkiugaga Ngai nĩ mũkunuria tondũ nĩ agũkunurĩtie eheria thieya ũke ũkunurio nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ mweri 1 Friday ya mweri 1 mweri wa 7 kũkũ Theophilus Church Njathainĩ Marũrũi ririkana nĩ Friday ya mweri 1 mweri wa 7 Ngai akũrathime niĩ nĩ ngakorwo kuo niĩ Bishop John Gĩthirĩ ngakinya tene amen na tugakorwo na Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru oro hamwe na kanitha wa Theophilus online members kanitha wa Theophilus television members kanitha wa Theophilus churches oho nĩ tugakorwo oro hamwe na murata waku rĩ ukamũrehe na mũgĩkinya mũgoka mwĩharĩirie gũkunurio kwehererio thieya nigetha twĩgwatĩre kĩrĩa Ngai witũ arenda twĩnyitĩre ũthamaki wa Ngai witũ nĩ mũtongu nĩ wohoraga nĩ ũhonagia na nĩ ũteithagia andũ arĩa meharĩirie kweheria thieya meteithĩrio nĩ Ngai eheria thieya tũrathimwo nĩ Ngai eheria thieya ũrathimwo nĩ Ngai amen ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai.
Muthenya uyu ni muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Athuri na atumia ni muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Anake na airĩtu ni muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Twĩ gĩathĩ-inĩ gĩake ni muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Muthenya uyu ni muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Tũmũinamĩrĩre ni muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Tũkĩmũkumie ni muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Twĩ gĩathĩ-inĩ gĩake ni muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Muthenya uyu ni muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Atheru Ngai ni muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Na ndungata ciake ni muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Twĩ gĩathĩ-inĩ gĩake ni muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Ninyuĩ mwĩtheretie ni muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Na inyuĩ mwamũrĩtwo ni muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Gĩathĩ gĩtheru ni muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Jesũ nĩ mũrĩithi ni muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Ni muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Ni muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Aũrũmĩrĩirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe, matige kũgayania Mwathani. Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Amatarire akĩmathaithaga akĩmera
ngenano makiruga iruga mamigose magikara thĩ kũrĩa na kũnyua magicoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Twara mwitwa naria magatu masabio ni andu matikoerwo rikanari twagwĩtigĩra mũno mwathani witũ na twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona twagũtũgĩria nĩ tondũ wa ũhotani waku. Theria meciria maitũ ona ngoro citũ, theria nginya mĩĩrĩ ĩno itũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mahinda maya watwĩhokera gũkorwo twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ no tungata ũrĩa tũhete no ũndũ wa gũtwenda. Nĩ ũtũiguĩrĩire tha na ũgatũhotanĩra nĩkĩo watũkinyĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Na ithuĩ nĩ tũkũnyiha mũno na tũkwambararia mũno tuge wĩ mũthingu na wĩ mũtheru Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku na gũtirĩ ũtorani ũngĩ ta waku. Ũgocagwo gũkũ thĩ guothe na ũkagocwo matu-inĩ nĩ tondũ wa ũtorania waku ũrĩa ũratoranirie gũkũ mũhuro wa riũa na ũranengerwo wathani wothe wa thĩ na wa igũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga.
ririkana ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte haha no ũndũ wawe gwĩtĩkĩria gũkorwo tũgomanĩte. Nĩ harĩ na ũrĩa tũbangĩire na ũrĩa tũthugundĩire nĩ tondũ meciria maku matihana maitũ, ũrĩa tũthugundagĩra maũndũ mega na ũgatũbangĩra maũndũ mega, no tũtikuhagĩrĩria metha-inĩ yaku na tũtirĩagĩra ho nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we ndũgomithanagia nyũmba ya Jakubu oro ũguo tũhũ, ũmĩgomithanagia nĩgetha ũmĩarĩrie no mĩhekĩrĩra no mũhĩe guũrio na maũndũ marĩa marĩ ho. Ũkĩmakania no ũmagomithanagia no ũkĩmarathima no ũmagomithanagia. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra ũyũ wetĩkĩra tũgomane hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge aya mũthamaki wa thamaki meharĩrĩirie kũigua kuma kũrĩ we. Ndingĩhota ũtahotithĩtie na ndingĩtũma ũtandũmĩte. Ndingĩaria ciugo cia ũgĩ na ũmenyo itateithĩtio nĩ roho waku mũtheru. Nĩndahoya gũteithio nĩwe, nĩndahoya gũtongorio nĩwe. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we Ngai ũroraga athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya othe ndamaiga moko-inĩ maku nĩgetha ũmaririkane na ũmatoranĩrie na ũmarũĩrĩre. Ũhotanagĩra andũ arĩa ũkwenda nĩ tondũ wĩ Ngai. We wendire Isiraeli ũkĩmaruta ũkombo-inĩ moko-inĩ ma Firaũni warĩ mũũragani mũhoi wa mĩhianano. No nĩngũgũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ rũgendo rwa Isiraeli ona rwaritũha. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wamahũthĩirie nĩ tondũ warĩ hamwe nao. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma thũ nĩ ciamenyire atĩ we wĩ Ngai wa Isiraeli. Oragani nĩ mamenyire atĩ we wĩ Ngai wa Isiraeli. Arĩa manyitanaga mĩgwate nĩ mamenyire atĩ we wĩ Ngai wa Isiraeli. Arĩa mambararagia thamaki wa nyoka matongoretio nĩ Firaũni nĩ mamenyire nĩ ũthuranaga no kamũrana na watua gwĩka ũndũ nĩ wĩgocithagia nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Wĩgocithagia na hiũ iria nduhu iria itarĩ njũgĩ nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we wĩ Ngai. Niwe mwene ũgĩ na niwe mwene ũhoti, niwe mwene ũmenyo Ngai kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Twĩiga moko-inĩ maku tũkĩenda kũrutwo na gũthomithio nĩ roho mũtheru wa Ngai. Twĩiga moko-inĩ maku tũkĩenda gũkanio na nĩndĩretĩkia tũigwe na matũ maitũ ma ngoro na ma mwĩrĩ na ma kĩroho no tũgũkanĩka. Tha ciaku nĩ nyingĩ na nĩcitũkinyĩrĩire, nĩkĩo ũratũgũthũkĩra mũthenya na ũtukũ ũgĩtwarĩria no ũgĩtũkania ũhoro wa kwĩrira mawĩhia na mawaganu maitũ. Thĩno Ngai kĩgongona kĩa ma ĩiyũrĩte mĩtangĩko na thĩna, ĩiyũrĩte nduma ndumanu, ĩiyũrĩte gĩkuũ gĩtheri, ĩiyũrĩte mathĩna maingĩ, ĩiyũrĩte ũhoi wa mĩhianano, ĩkaiyũra andũ maranyũrũria kiugo gĩaku. Jesu mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ nĩtũtigithũkanĩtie na arĩa maranyũrũria wĩra waku. Nĩtũtigithũkanĩtie na arĩa maranyũrũria kiugo gĩaku. Nĩtũtigithũkanĩtie na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Jesu thamaka meciria-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ nĩ tondũ ũhoti waku nĩ mũingĩ Ngai. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki. Aya athuri me moko-inĩ maku, atumia aya me moko-inĩ maku, anake na airĩtu me moko-inĩ maku, ona ciana nyinyi. Ruo rũrĩa maragerera thĩinĩ waruo nĩ tondũ wa kũgiyo nĩ mĩĩrĩ, ndamaiga moko-inĩ maku nĩgetha ũmaririkane na ũmatoranĩrie. Mathĩna ma mĩthemba na mĩthemba marĩa andũ aku maragerera thĩinĩ wamo nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku na ũnene waku. Nĩ ũmahotanĩire na nĩ ũmaririkanĩte. Nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩrigithĩtie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ thĩinĩ wa families, no nĩ wĩkĩte wega nĩ tondũ nĩ ũhonanĩtie, nĩ tondũ ũguo nĩguo ugĩte nĩ ũgwĩka. Ithuĩ tũrũthagĩrĩria hinya witũ kuma harĩ we na tondũ woiga ndũigũkagwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. No nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ũronekanire mũtharaba igũrũ na ũroiga wĩra nĩ warĩka, nĩ thengiũ nĩ gũtũcimbĩra gĩtira tũtangĩrahotire gũcimba. Ũraruta igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna, rĩretĩkĩrĩka na ũraigwo handũ ha gũtĩĩka guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Twĩiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Twĩiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire. Rĩu Ngai wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ twakwambararia mũno na twakwĩnyihĩria mũno.
ithuĩ tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, tũgomanĩte nĩ tondũ nĩ twendete na ũgatũhe mweke ũyũ Mwathani nĩgetha twaranĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ngoro citũ ciumiranagio nĩ Roho waku Mũtheru, cikanyitana na ikendana na tũgatwarana na kiugo gĩaku. Wĩra waku nĩ tũkũruta ũrĩa ũheanĩte, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndongoria na ũhe hinya na roho wa ũũgĩ, ũmenyo na ũtaũku, mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ, nĩ kũrĩ maranjĩrorera marĩ mawĩra-inĩ, ona angĩ marĩ mĩciĩ-inĩ Mwathani. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndũkae kũriganĩrwo nĩo. Wothe waigua kiugo gĩkĩ, Mwathani nĩ ndamuohora. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ nĩ mohoka, arĩa mohetwo nĩ mathĩna matiganĩte nĩ mohoka, arĩa manyamarĩtio nĩ manyamarũrwo, na arĩa hinyaru nĩ mekĩrĩrwo hinya, na arĩa maratangĩka Ngai kĩgongona kĩama nĩ wamongerera ngwatanĩro njega, mage gũtangĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Wĩra ũyũ nĩwe wambĩrĩirie Ngai kĩgongona kĩama. Niĩ nĩwe ũĩ wĩra ũyũ nĩ waku, nĩwe ũĩ wĩra ũyũ nĩ waku, tondũ nĩwe wambĩrĩirie Mwathani. Nĩwe ũheanĩte wĩra ũyũ, na rĩu wĩ moko-inĩ maku. Ũrute Ngai kĩgongona kĩama ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, nĩ gũtũhũthĩra ũtũhũthagĩra ta indo ciaku cia wĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Theria njĩra ciothe Mwathani iria ihingĩtwo nĩ ndaimono. Theria njĩra ciothe Ngai wa igũrũ iria Ngai kĩgongona kĩama inyitanĩirwo moko nĩ ago na aragũri na Kalidei ona diviners. We mũthamaki wa thamaki, nĩ njũĩ wĩ Ngai, nĩ njũĩ wĩ mũhotani, nĩ njũĩ wĩ mwĩhokeku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Tũkĩambĩrĩria tungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ hwaĩ-inĩ ũyũ, Jehova Ngai kĩgongona kĩama ndĩ moko-inĩ maku. Hũthĩra ũrĩa kuona nĩ kwagĩrĩire, hotithia ũrĩa nguga na ngwĩra andũ aku, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Mũgambo ũrĩa ngwaria Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndũkareke njarie mũgambo wa gũthira, no reke njarie mũgambo wa gũtũũra. Ũtũũre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩera-inĩ rĩrĩ, matũ-inĩ ma andũ aku, tũnua-inĩ twa andũ aku, matũũre makwĩhokete na matũũre magwĩtigĩrĩte. Nĩ tondũ mũgambo waku ndũthiraga, ciugo ciaku itithiraga, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndagũtũũgĩria mũno. Twĩ harĩwe mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria maitũ na ngoro citũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩ tũkenagio nĩwe. Nĩ tũtugĩte na njĩra ya magegania, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Twahoya security njegere imanaga na kũrĩ we, ũgitĩri na ũtorania nĩ ciaku, nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtorania nĩguo waingĩrire naguo kwa Herode na kwa Pilato, ũgĩtoria thamaki wothe wa thĩ, ona ũgĩtoria thamaki wa Kaisari, no kiuga wĩra nĩ warĩka mũtharaba-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno na tuiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Kiugo kĩrĩa tũkwaria reke twarie kiugo gĩa gũtũũra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, na arĩa megiritanagia na ithuĩ, Jehova mũthamaki wa thamaki, we ũtũũraga muoyo na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, othe me moko-inĩ maku. Wĩgocithie ũrĩa kwenda kwĩgocithia, na wĩonanie ũrĩa kwenda kwĩonania. Nĩ tondũ wĩtagwo mũtheru, nĩ tondũ wĩtagwo hinya, na wĩtagwo torania. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jehovah no hotawo Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie
nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana muru ibara nduira mareno negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndĩhokera negeretie negeretie
muoyo nĩ augae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ anathi me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoroirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoroirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai witũ, na gĩkeno kĩa Ngai witũ nĩ gĩatinda igũrũ rĩaku. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũtũhetwo nĩ Ngai, mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũkĩnyitanĩra nawe ũrĩ o harĩa ũrĩ, harĩa wamũrĩirwo gũkorwo ũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ na ithaa-inĩ rĩrĩ. Na Ngai witũ amũrathime mũno na mũtoranĩrie o harĩa mũrĩ, na thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Light nĩ guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Ngai. Kiugo kĩu Saitani agĩkĩhũthĩra agĩkĩdonate thĩ, agĩkĩnengera na kĩgongona-inĩ, atungatĩri mahanage. Ndĩroiga ũguo ngũcokera rĩngĩ ite ngũrorete, tiga ũguo muga ndĩroraga kamera. Mwathani arogocwo. Taitũ ĩyo ĩkĩrekererio kĩgongona-inĩ, na andũ othe magĩtuĩka kwĩta light, light, light. No ririkana guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, ũrĩa ũikarĩte ho nĩ Jesu Kristo, na tũtingĩiganana nake. Mwathani arogocwo. Taitũ cia thĩ nĩ ikenagia thĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa thĩ kũheana taitũ. Na ndĩragwĩta ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Petro, erire thigari, niĩ mũtikanyambe ta Mwathani, nyambai nyinamĩtie mũtwe, tondũ ihinda rĩake rĩa gũkua rĩarĩ ikinyu. No Ngai witũ no mwĩhokeku, tondũ kuonanirie mbeũ ya kũnyiha na kwaga gwĩtũgĩria thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Petro. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega, nĩ tondũ maũndũ no maingĩ marĩa Roho wa Ngai egũtũthomithia, na maũndũ no maingĩ na mangĩ ũmenye thĩinĩ wa mũno mekũgĩa na ngarari, tondũ nawe ndũngĩtĩkĩra gũtunywo taitũ yaku oro ũguo, ũigue nĩ ũkũmĩiga thĩ. Na ndĩrakwĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩkũrũ, ũguo nĩ ta kĩrĩa kĩaragio ũhoro wakĩo nĩ mũrũ ithe witũ Paũlũ arĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Athens, na nĩ itũũra rĩarĩ iritũ mũno, na kũrĩ ũrĩa rĩamenyerete, na kũrĩ ũrĩa rĩũĩ, na kũrĩ ũrĩa rĩatuĩte. Bwana asifiwe sana. No nĩ wega nĩ tondũ wa Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ maũndũ maingĩ marĩa mahithe nĩ aguũragia, na ndirĩ na mbara nawe. We wĩĩte marĩtwa marĩa mothe ũkwenda kwĩĩta nĩ maku. Niĩ njĩtagwo Gĩthirĩ wa Nding'ũri, na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church. Ngai agacoka akahe platform ĩno ya Theophilus TV, Murata wa Ngai, na nĩ niĩ ndĩkĩrĩ ho ndagĩka-inĩ ĩno. Ũguo we ũrathikĩrĩria nĩ niĩ ũgũthikĩrĩria. Wa kũnyita nyite, wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa gũkararia akararie. Mwathani arogocwo. Although ndikĩonete mũndũ wa gũgĩkararia, andũ aingĩ nĩ atiki tiki tiki tiki. Ona rĩrĩa ũkona gwĩ thayũ-rĩ, ũkeyũria kĩũria. Bwana asifiwe sana. Nĩkwendaga ngarari nĩgetha andũ makorania ciũria. Ndĩ thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 10. Akorinitho wa mbere 10, na ngwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. Na ngwenda tũthome nawe na tũtwarane nawe, tũigue ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. Ti ũrĩa niĩ harĩrĩirie, ndanaharĩrĩria maingĩ magathata. No Roho wa Ngai angĩharĩrĩria ũndũ, na wĩrekererie Roho Mũtheru wa Ngai kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũndũ ũcio nĩ ũhũthaga. Mwathani aroneneha mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ wakinya thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 10. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ, Ngai anjĩtĩkĩria na agwĩtĩkĩria, na nĩ gũthurwo ũthurĩtwo na ũkamũrwo nĩ Ngai, nĩgetha ũkorwo wĩho ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ta wĩyũrie nĩkĩ gĩtũmĩte Ngai agwĩtĩkĩrie na kwĩhokere, ũkorwo wĩ mũrata ũmwe wa Ngai, na ũkorwo wĩ metha-inĩ ĩno ya kĩgongona gĩa Theophilus TV. Ngai witũ arogũteithia mũno,
andũ arĩa othe tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, o harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai witũ. Mwathani arogocwo mũno. Thayũ na gĩkeno iheanagwo nĩ Ngai, no torania ũheanagwo nĩ Ngai. Wĩhokeku wa maũndũ ũheanagwo nĩ Ngai. Nĩngenete nĩ inyuĩ nĩ tondũ nĩ mũkoretwo mũrĩ kĩrathimo wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai, na mũgakorwo mũrĩ ũteithio mũnene, na tũgakorwo nĩ tuonete hinya no ũtugi wa Ngai, no torania wa Ngai ũkonekana wĩra-inĩ ũrĩa ũrĩ wake. Mwathani arogocwo. We ũkoretwo wĩ gĩtugĩ kĩa mahoya, Ngai akũrathime. We ũrũgamĩte na wĩra ũyũ na indo ciaku, Ngai akũrathime. We ũkoretwo ũrĩ mũndũ wa gũtũnyitĩra na mahoya gũtũrũnga, Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Magongona mothe ũrutĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai na nĩ kĩgongona kĩmenyerere nĩ riri wa igũrũ, ũguo ti gũtĩotete, nĩ umithio ũkuona kuma rũciano-inĩ rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana, na matunda maya no ũkũrĩa na no ũkũgetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩte. Nĩ mũhandĩte indo cianyu, nĩ mũrutĩte indo cianyu, nĩ mũrutĩte sacrifice cianyu. Ngai witũ amũrathime tu na amũtoranĩrie na mũigue mũiganĩire, na o harĩa mũndũ arĩ aigue mũrathimĩku hamwe na nyũmba yake, aigue mũrathimĩku hamwe na ciana ciake, nĩ tondũ wa mbeũ iria ciothe mũhandĩte cia kũruta wĩra wa Ngai. Nĩ njũĩ mwana handa mahiga-inĩ gũkaga kũgĩa na kĩndũ, mwana erutanĩria ũtukũ na mũthenya mũkahanda mĩigua-inĩ gũkaga kũgĩa na kĩndũ, mũkerutanĩria mũno mũkahanda rũnyanjara-inĩ mbara ĩkoima, ruo rũkaingĩha. Mwathani arogocwo. Na nĩ wĩrutanĩirie, Ngai ararũthĩrĩria ngoro ĩyo yaku, na nĩkĩo Ngai akwĩhokeire mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo tũrĩ hamwe nawe thĩinĩ wa Theophilus TV. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ njũĩ nĩ tũkinyĩte thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 10, na ndĩrenda kwambĩrĩria njuge atĩrĩrĩ: amũrĩrĩ ariũ a ithe witũ, ndikwenda mwage kũmenya atĩ maithe maitũ arĩa a tene othe maikaraga mahumbĩirwo nĩ itu rĩrĩa, ndĩrenda ũcoke meciria na hau thutha, itu rĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Matũraga mahumbĩirwo nĩ itu rĩrĩa, ũguo gwĩ itu rĩakoragwo rĩamũrĩtwo rĩa gũtongoria andũ a Ngai. Nĩ kũrĩ itu rĩakoragwo rĩthurĩtwo kũrĩa igũrũ matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩkerwo nawe nĩwe ũrĩikũrũkaga kũrĩa thĩ kwagĩa mbara-rĩ, nĩwe ũrĩikũrũkaga ũgathiĩ ũkamatongoria. Rĩrĩa kwagĩa nduma na nĩmoimagara-rĩ, itu rĩrĩ nĩwe twehokera ũikũrũkage kũrĩa thĩ gũthiĩ gũtongoria andũ. Mwathani arogocwo. Tondũ ũngĩkĩona makiuga rĩrĩa rĩgithĩti rĩrĩa rĩhũthĩkaga. Bwana asifiwe sana. Ũngĩona kiugo kĩa Ngai gĩkiuga rĩrĩa-rĩ, githĩ ndũramenya nĩ kĩndũ kĩamũrĩtwo. Bwana asifiwe. Kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩa Theophilus, ũguo nĩ kĩrĩkĩte. Kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩa Theophilus Church, kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩa Theophilus TV, kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩa The Moving Altar, kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Theophilus Church na kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, The Moving Altar. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ kĩgongona kĩrĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũiguatha. Ũguo-rĩ, maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho, ndikwenda mwage kũmenya atĩ maithe maitũ arĩa a tene othe maikaraga mahumbĩirwo nĩ itu rĩrĩa, nĩrĩa mahumbagĩra mũthenya na ũtukũ. Na thĩinĩ wa itu rĩrĩ-rĩ, nĩ gwakoragwo na security, na harĩ ũndũ ũngĩ njũĩ itu rĩrĩ rĩakoragwo naguo. Itu rĩrĩ nĩ rĩakoragwo na ũtheri, na ũtheri warĩo-rĩ ndwamenyekaga kũrĩa umĩte. Ũngĩthoma maandĩko, andũ othe manatongorio nĩ itu, rĩrĩa kwĩ nduma kana rĩrĩa kũrĩ ũtheri nĩ rĩakoragwo na ũtheri. Na nĩ itu nĩ ta kĩbii. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩndũ kĩhana ta kĩngĩhana nduma no ti nduma, na itu ndũngĩrĩhanania na nduma. Mwathani arogocwo. Na itu rĩrĩ rĩaheanagwo kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, rĩarekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. No itu rĩrĩ rĩatongoragia andũ a Ngai tu. Haha ũnyite mũno.
na niho ngwendaga turugamire twicirie niki gitumaga no athuri acio a Ngai matongoragio ni itu riri. Niki gitumaga no ndungata ici cia Ngai ciatongoragio ni itu riri. Niki gitumaga no gikundi gĩa Isiraeli giatongoragio ni itu riri. Ni tondu ni andu aria Ngai athurite na akamura, ni andu aria Ngai endete na andu aria Ngai atwaranaga nao. Ngai witu arwetikira kurekereria itu mbere yaku na thutha waku rigutongoragie maundu-ini maku mothe, na itu rikurekererio iguru riaku thu itingihota gukuraga, thu itingihota gukunina, tondu ni itu riarekererio kuma giti-ini gia thamaki. Uguo rikoragwo na security, na riria gwatuka ri gukagia na itugi nyingi muno cia mwaki, na gukagia na kindu gigwitwo utheri munene muno utongoretio ni itu. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muiguatha, na Ngai witu ni ari hinya muingi, na ni ari utorania muingi. Thank you. Twithiini wa Akorinitho wa mbere 10 na turaria uhoro wa itu, tondu lilitwo itu riria iria-ini riria. Bwana asifiwe sana. Itu riria na iria-ini riria ri ni kuga ni undu wariho. Maandiko makoiga atia? Na magitwikania othe mai-ini iria riria. Bwana asifiwe sana. Uguo gatagati-ini ka iria-ini riri ona andu aya matongoretio ni itu riria riatongoranagia ni kwari na gutwikania. Na gutwikania kuria matwikanagia ariu na ithe witu gutiari kuhuthu. Rugendo ruru rutiari ruhuthu, rwari rugendo ruritu. No ni ngugoca Ngai wa iguru uria warekagiriria itu riria, tondu ni amenyaga na ni amenyete kuria guothe Isiraeli megukorwo magithie, egukorwo ari Ngai wao, negukorwo ari hamwe nao. Musa ni ataukagwo mundu uria mwirite na mundu uria mutongoretie ni Ngai mwene uhoti na Ngai mwene hinya, ariu na ithe witu. Ithui ni turatongorio ni itu ria Roho Mutheru, no ni turakinya handu twi njira-ini ya Roho Mutheru tukaregenyuka, tukoima wega-ini wa Ngai, tukoima utugi-ini wa Ngai, na tukoima gweterera-ini, na tukagia na ihenya muno, na andu a Ngai mathiaga na mubango. Tukagia na kuguthuka muno tondu hena kiria tutagetete na meciria maitu na ngoro citu. Mwathani arogocwo. Uguo gatagati-ini ka andu aya guthie mahumbiirwo ni itu mathiaga na makinya ma Ngai, matwikanagia mateithitio ni Roho Mutheru wa Ngai, matwaranaga na Ngai muthenya na utuku, ariu na ithe witu. Na itu riria riaikuruka ni kwamenyekaga, ni kwagia na presence ya Ngai, ni kwagia na hinya wa Ngai, ni kwagia na utorania wa Ngai, na matiaririkanaga thu ciao ni imoimite thutha, o marorire mbere matekumaka uria na thutha gutarie, tondu marikia kuona thu cia Isiraeli thu ciao ni ciakunikanio ni mai, matiacokire kumaka ringi. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha maundu-ini mothe. Maandiko makoiga atiriri thiini wa Kamũra-ini ga keri, othe magitwika ta makibatithio. Haha nyite muno, othe magitwika ta makibatithio matwike andu a Musa, mari itu-ini riu ona iria-ini riu. Mari kuria thiini wa iria-ini riri ari, na mari thiini wa itu-ini riri ari, umenye me mai-ini. Musa ni muthinjiri Ngai, ni ndungata ya Ngai,
mwathani arogocwo na maĩ nĩ maya na maratuĩkanĩria rungu rwa maĩ ũguo andũ acio makĩhana andũ aya rĩ nĩ maamũrwo nĩ matherio. Bwana asifiwe sana. Githĩ tũigua maandĩko maroiga atĩa magĩtuĩka ta makĩbatithĩtio matuĩke andũ a Musa. Ũguo andũ aya rĩ nĩ matheririo na maĩ na roho nĩ matheririo na maĩ na roho nigetha methambe tĩri wa kwa Firaũni, nigetha methambe mĩhianano ĩrĩa matũraga megiritanĩtie nayo, makĩbatithio makĩamũrwo rĩngĩ nigetha magĩkinya mũrĩmo ũrĩa makorwo marĩ atheru. Mwathani arogocwo. Na ndiĩ kana nĩtwanyitanĩra hau. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ othe magĩtuĩka ta makĩbatithĩtio matuĩke andũ a Musa marĩ itu-inĩ rĩu ona iria-inĩ rĩu, makĩbatithio makĩhana ta mabatithĩtio magĩtuĩka ta mabatithĩtio thĩinĩ wa presence inĩ ya itu rĩu na thĩinĩ wa maĩ-inĩ macio. Mwathani arogocwo. Makĩhana ta mabatithio magĩciarwo rĩngĩ nigetha mohorwo ũkombo wa kwa Firaũni. Haha kũgererio iria-inĩ rĩrĩ andũ acio Musa ndangĩahotire kũgĩa na time ya kũmabatithia, ndangĩahotire kũgĩa na time ya gũthondeka kĩbatithio na registration iria ciĩtagio ngiri o kanitha ũgĩthiĩ kũbatithio kana 200 matingĩetirio, gũtingĩonekire ihinda rĩu ona ya gwĩtia ndũhi, na mabatithanĩirio hamwe andũ agima na ciana tondũ matonyire itu-inĩ rĩkĩmatongoria rĩkĩrũgamĩrĩra presence ya Ngai. Hinya ũrĩa ũharũrũkaga rĩrĩa mũndũ abatithio na maĩ matheru. Mwathani arogocwo. Hinya ũrĩa ũrekagĩrĩrio na nigetha andũ aya maguũkĩrwo nĩ hinya wa itu rĩrĩ na hinya wa gũtuĩkanĩria maĩ-inĩ maya, nĩkĩo Jesũ aingĩra riba Jordan magũrũ-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Johana Mũbatithania, roho presence ya Ngai ĩkĩonekana ĩtariĩ ta ndutura, roho mũtheru wa Ngai agĩũka atariĩ ta ndutura. Naguo mũgambo ũrĩa maiguire warĩ wa confirmation atĩ ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, mũiguagei na mũmwathĩkagĩre. Mwathani arogocwo. Andũ othe magĩcũthĩrĩria na gũtirĩ mũndũ ũtaiguire mũgambo ũcio. Ũguo mũgambo ũcio ndwakonfamirwo o moko-inĩ reke tũtue Johana Mũbatithania na mũthĩnjĩri, o matũ-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai ũyũ gwĩtwo Johana, o mũbatithania ũyũ gwĩtwo Johana. Mũgambo ũcio ndwakonfamirwo Johana wiki, waiguirwo nĩ mũndũ wothe warĩ rũĩ-inĩ rũu mũrũ wa Ngai akĩbatithio. Ũtheru wa maĩ ũkĩonekana na ũtheri wa maĩ ũkĩonekana na hinya wa Ngai ũkĩonekana gatagatĩ-inĩ ka maĩ na gũtuĩkanĩria maĩ-inĩ thĩinĩ. Mwathani arogocwo mũno. Othe magĩtuĩka ta makĩbatithĩtio matuĩke andũ a Musa marĩ itu-inĩ rĩu ona iria-inĩ rĩu. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩrĩ nĩ igongona rĩngĩ rĩarutirwo nĩ Jehova Ngai, igongona tũtarĩ twataũkwo ona ũmũthĩ tiga nĩ tũgũkĩigua na nĩ tũgũkĩmenya. Igongona rĩhithĩte mũno rĩa kũmomora magongona mothe ma ngai cia Baali iria ciohete andũ aya a Isiraeli, magĩthambio na magĩtherio na magĩtongorio nĩ roho mũtheru wa Ngai na magĩtwo andũ a Musa. Arĩ nĩ andũ a Musa arĩa maragereirio mwaki-inĩ, arĩa maragereirio maĩ-inĩ, arĩa maratongoririo nĩ itu. Arĩa nĩ andũ arĩa Musa. Ongorwo kũrĩ andũ abatithio wĩruo nĩ aya. Mwathani arogocwo. Ongorwo kũrĩ andũ ũbatithio wĩ hinya nĩ aya. Na njiguaga atĩrĩrĩ, andũ aya marindirwo rũĩ. Bwana asifiwe sana. Na thũ ciao cia mũimo iuka kũgiria mabatithio matigithũkanio nacio rĩ, igũkĩnũkanio no maĩ macio. Ngai wa andũ aya rĩ ndendaga itherũ. Ngwĩciria kwĩ ndeto cieranagwo cia gĩthemba kĩu ti handũ ndĩrathoma. Nĩngwĩraga rĩngĩ ũgathiĩ nĩthiaga an extra mile gwĩciria hihi kwĩranagwo atĩa, tondũ githĩ ndũigua metagwo andũ a Musa. Aya rĩ, aya nĩ andũ arĩa Bishop Gĩthirĩ nĩ a Theophilus, aya matihutĩkaga. Aya matihutĩkaga.
aya nĩ andũ arathime kiugo-inĩ kĩa Ngai nginya ciana ciao. Bwana asifiwe. Aya ti sarakasi kanitha. Aya nĩ Reverend Rachel. Aya nĩ Reverend Rachel aya. Kĩu nĩ kĩgongona gĩa thingu na ũtheru no ũhoro ũrĩa wa ma. Mwathani arogocwo. Na ithuĩ ndĩraigua metirwo andũ a Musa. Na nĩraigua gĩtũmi kĩa metwo nĩkĩ? Tondũ mahanire ta mabatithĩtio. Bwana asifiwe sana. Ubatithio wa mbere wekirwo nĩ Ngai. No ũyũ ndĩwĩtaga ubatithio wa mbere ũgĩkwo nĩ Ngai. Jesu aciarwo ta mũndũ. Ubatithio wa kerĩ ũgĩkwo no gĩkonfirmĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩtũrataũkwo andũ a Ngai. Nĩ wega gũtongoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na nĩ wega gũtongoragio nĩ presence ya Ngai. Na nĩ wega gũtongoragio nĩ Ngai. Na nĩ wega gũtaũkagwo nĩ maũndũ. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Othe magĩtuĩka ta makĩbatithĩtio matuĩke andũ a Musa. Marĩ itu-inĩ rĩu ona iria-inĩ rĩu. No menye haha twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho. Na Akorinitho nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Na rĩandĩkĩtwo nĩ mũndũ wetagwo Joshua. Ta njĩra rĩandĩkĩtwo nĩ Akorinitho. Ta ndirikania. Joshua. Nĩtũkũmenya. Either koti Joshua ni Haruni. Mũkũnjĩra nũũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ mũkũnjokeria kĩũria gĩakwa. Anja ndakũhe ici igĩrĩ. Ũrĩa wandĩkĩte ibuku rĩa Korintho njĩre kana nĩ Haruni kana nĩ Joshua. Nĩ A, Joshua nĩ A, B nĩ Haruni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Othe magĩtuĩka ta makĩbatithĩtio matuĩke andũ a Musa marĩ itu-inĩ rĩu ona iria-inĩ rĩu. Mwathani arogocwo. Andũ aya rĩ nĩgetha magĩkinya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ makorwo marĩ atherie na makorwo marĩ amũre na makorwo marĩ andũ a Ngai kũna. Na iria-inĩ rĩrĩ rĩ nguo ciao nĩ ciatarũkaga. No thutha wa gũthambio na gũthera na thutha wa kwamũrwo makinya kũrĩa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ thikũ iria maikarire kuo nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Citiamenyekaga ciekĩragwo atĩa tondũ ona itiacenjagia itiatarũkire tondũ andũ aya nĩ mamũrirwo. Ngai angĩkwamũra na Ngai angĩgũtheria nĩ ũhumbagwo riri. Aya mambire kũhumbwo riri wa nguo ici ciao itatarũkaga, nguo ici ciao itanenehagio, nguo ici ciao itanyihaga. Bwana asifiwe sana. Na harĩ ũndũ ũmwe ngũkũruta. Ũguo Ngai ũyũ rĩ nĩ nguo ya ũhonokio ahumbire andũ aya. Tondũ nguo ya ũhonokio ũhumbĩtwo nĩ Ngai ndĩtarũkaga, ndĩnyihaga, ndĩthiraga. Amen. Bwana asifiwe sana. Ũtangiuma kĩhonoko-inĩ, ũtangiuma kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ũtangiuma wega-inĩ wa Ngai, ĩrĩa wahumbwo nĩ Ngai nguo ya ũhonokio ndĩtarũkaga, ndĩthiraga na ndĩbĩndaga. Nĩkĩ andũ aya tũheagwo sample nao tũkerwo nguo ciao rĩ andũ ona itiekire atĩa. Tondũ nĩ ũhonokio mahumbirwo. Nĩ kũhonokio mahonokirio kuma moko-inĩ ma mũndũ wetagwo Firaũni, warĩ mũhoi wa Saitani, ambaranagia mĩhianano. Mwathani arogocwo. Na nĩ ndona nĩ mwanjĩra nĩ Paulo. Nĩ Paulo wandĩkĩte ibuku rĩrĩ. Ngai amũrathime. Mwathani arogocwo. Arĩa moima tani mekugaga nĩ Joshua na Haruni nĩ mwagwatu othe. Na arĩa metagĩrĩra anja cia mwarimũ, nĩ kũrĩ mũndũ wetagĩrĩra anja cia mwarimũ akarora ũguo akapika. Nĩ mwagwa. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ nguo cia ũhonokio mahumbirwo. Na nguo ici cia ũhonokio mahumbwo ingĩagĩtarũkire atĩa? Ingĩakĩmanyihĩire atĩa? Mwene ũhonokio akĩrĩ wahumba na nguo ici na nguo ĩrũgamagĩrĩra ũhonokio. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mũiguatha na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo mũno.
ũngĩhumbwo nguo ya ũhonokio na mwĩto wa Ngai ndũthiraga. Ona mĩaka ĩrĩa ũrathiĩ ũkĩhanaga tarĩ gũcoka ũracoka na thutha, nĩ tondũ wa riri wa Ngai na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ aromũhumba nguo ya ũhonokio, nguo ĩtegũthira rangi ĩtekũfade, na nguo ĩtekũnyihanyiha. Bwana asifiwe sana. Na nguo ya bata. Ũguo maũndũ marĩa andũ aya mekĩirwo tũtirĩ twameciria na njĩra ndikĩru, tũtirĩ twameciria na njĩra ya Roho Mũtheru, no wone nĩ Ngai wa mahotanĩire nginya mĩhumbĩre-inĩ yao. Bwana asifiwe sana. No kũu ũhoro wa nguo nĩ tũrĩkĩaria hĩndĩ ĩngĩ, nĩ tũgũthoma ũhoro wa nguo tondũ ũndũ ũcio nĩ mwega. Thank you. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ, na magĩtũũra marĩaga irio o imwe othe iria cia kĩroho. Bwana asifiwe sana. Irio cia kĩroho o imwe iria matũire marĩaga. Kũgeragia gwĩciria ũhoro wa irio ndamaka, ndona kĩrĩa gĩtũmaga andũ marũe ona makanitha-inĩ gũtikoragwo na irio imwe cia kĩroho. Ndona kĩrĩa gĩtũmaga andũ marũgĩre ona itĩ cia kanitha na moragane na nĩ makanitha-inĩ, nĩ tondũ gũtikoragwo na irio imwe cia kĩroho. Makanitha gũtikoragwo na irio imwe cia kĩroho. Nĩkĩo mbara cingĩhaga, nĩkĩo mathĩna maingĩhaga, nĩkĩo maruo maingĩhaga, tondũ ũyũ ararĩa mũrĩre wake akagĩa na ũrugarĩ na meciria mathũku. Ũyũ nake ararĩa ngima yake ya brown akagĩa na meciria mathũku. Rĩu macemania marenda kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ wa ngima ya white na ngima ya brown rĩ no wĩna hinya. Ngarari icio ikarehe mbara thĩinĩ wa kanitha. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nĩ tondũ wa andũ aya kũrĩa irio imwe cia kĩroho, mũgambo warĩ ũmwe ũrĩa maiguaga na mathĩkagĩra Musa. Gweterera nĩ metagĩrĩra Musa ambate kĩrĩma-inĩ amarehere riboti, na mamuona agĩũka akengetane na riri mũingĩ makambĩrĩria kũmwĩhitha. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka mũtũrĩre ũrĩa tũratũra na inyuĩ ariũ na arĩ ithe witũ, mũrĩre witũ nĩ ũkwendwo ũkorwo ũrĩ ũmwe, mũnyuĩre witũ wa kiugo nĩ ũkwenda ũkorwo ũrĩ ũmwe, tondũ nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na rũgendo rũrĩa tũnyitĩte rũtirenda ngarari. Rũgendo rũrũ Isiraeli korwo marĩaga irio tofauti matiarĩaga irio imwe, matingĩatoborire. Na nĩkĩo ũrona nginya na magĩthama marerwo atĩrĩrĩ, mũrĩe kabũri ka mwĩrĩ ũyũ na mũkarĩanĩrie na nyeni ndũrũ inyuothe na mũtigatigie, tondũ nĩ irio ici na iheanĩirwo igũrũ na ciathanĩirwo metha-inĩ ĩmwe. Bwana asifiwe sana. Na irio ici ingĩathanĩrwo metha-inĩ ĩmwe, tũnyitĩte rũgendo niĩ nawe, gũtirĩ wĩra tũtangĩruta thĩinĩ wa thĩ ĩno. Ũramakio nĩ mabendera mangĩ kwambwo mabũrũri-inĩ, ona gũkũ gwitũ Kenya nĩ njũĩ no mekwambwo, mambaga nyũmba-inĩ ciao. Ta thikĩrĩria ngwĩre, tũngĩrĩa irio imwe cia kĩroho, tũnyue maĩ mamwe ma kĩroho, na tũgĩe na matũ ma kũigua ũrĩa kiugo gĩtwĩrire. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ũndũ ũngĩgĩtĩra Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie hinya, tondũ mũnyuĩre wa maĩ nĩ ũmwe, mũrĩre wa irio nĩ ũmwe, na irio iria irarĩo nĩ imwe cia kĩroho. Ta ririkana mũnyuĩre wa maĩ wa andũ arĩa Gideoni erirwo atware rũĩ-inĩ. Inyuĩ manyuire maĩ nginya maĩ makĩenda gũthira rũĩ na manyua na mĩtugo mĩũru. Na arĩa manyuire maĩ wega rĩ, Ngai agĩtwarana nao
Uguo na murire na munyuire ri wa kiroho ri ni urabatarania nigetha tukorwo twi kindu giki kimwe ari na rithe witu. Mugambo ni umwe, muiguire ni umwe, mutaukira wa maundu ni umwe. No tige gucoka na thutha, gucoka na kuria woimire, thie mbere wihariirie gutungata Ngai. Tiga kumaka ni andu aria mena uira wa ira riaku. Tiga kumaka ni andu aria mena rugano rwaku rwa kihumo giaku. Tiga kumaka tiga kumaka ruthiriria uria gwitite no uria guthurite na agakwamura. Ruthiriria murire uria uraria na munyuire uria uranyua, kana ni wa kiroho, kana irio ni cia kiroho, kana mai ni ma kiroho, kana ni wa kugocithia Ngai. Mwathani arogocwo. Ni thengio ni tondu ni mwatwira andu acio manyire mai ta ngui acia Gideoni. Na niguo na hau kanitha-ini gutiendaga kwirwo ta ngui, hakinyagwo hau hakarugwo. Ukona riu karigwo twiki atia tugarure kiugo andu a Ngai manyire ta ngui. Ta ngui ni kuga atia? Aingi ao ri mari na atumia ene, mari umaraya-ini, moimite utharia-ini, nikio mararingithanio na ngui. Mwathani arogocwo. Ngai akiona aya ri ona mathi kuria meguthi kwambiriria maitho mao ri kuona iritu aria thaka na njuire cia naironi, njuire cia mbarathi kinyite na guko, matiguthi mbaraya makieherio. Urutani ucio naguo uri ho. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni ari hinya muingi. Tutigatuike andu a kwiririria o kiria tuona. Tutigatuike andu a kuria o kiria tuona. Rekei turi irio cia kiroho, tunyue mai ma kiroho. Uguo niguo thi mwaroiga no koroku muingi. Kunyua mai ta ngui ni ngoroku muno. Bwana asifiwe sana. Take tucokere hau thiini wa kamuri-ini ga gatatu. Na magitura mariaga irio o imwe othe. Amen. Iria cia kiroho ni uhoro muritu. Ngai witu ni muiguatha. Ngai witu ni mutugi ari na rithe witu. Twaria irio imwe cia kiroho, tunyue mai mamwe ma kiroho, ni tugutorania. Na Ngai uria twendete ndekuigua thina gututumira itu ritutongorie muthenya na utuku. Itu na gituge kia mwaki. Itu na gituge kia mwaki. Tacoka thutha hanini wone thi itongoragio niki. Aya matongoragio ni itu na gituge kia mwaki. Taingira gatagati-ini ka andu aria athomu muno thiini wa thi. Andu aria athomu magathoma makarikia. Uingire hari handu aria metagwo ogi atatu a njata. Matongoragio niki? No yakinya handu ya maturira makaingira kwa Herode guthi kuria njira. Ithuĩ tutikuingira kwa Herode guthi kuria njira nigetha turagithie gakenge. Mwathani arogocwo. Itu ritihitagia njira tondu rirekereirio kuma iguru. No ugi wa thi utongoragio ni guthoma moko na guthoma njata. Na nikio ni marakinya handu magatururirwo. Korwo matongoretio ni itu rina presence ya Ngai, ringi athirio haria gakenge kari. Mwathani arogocwo. Ringi athirio haria gakenge kari. No tondu ni meguthaga githuri ithuiri. Ibe wajira wina degree cigana? 32.
toiganie masters toiganie diploma no korwo githomo kiao ni marekire gitongorio ni Ngai gitongorio ni ithe wa muoyo ni mangiatoborire mwathani roho goco ni mangiatoborire biũ mangiatoborire biũ no makiuga kũringana na lebo itũ na kĩrathi gitũ no nene witũ ithu no tuthire kwa muthamaki tutingiiganira kwa andu aya angi tutingiiganira tuwezi tukatoshea hapo. Bwana asifiwe sana. Magithie makiarahura daimono cia Herode magithie makimuria turenda atiriri ithuĩ turi andu aria thomu muno thiini wa bururi-ini uyu tugutongoretio ni njatana ni twamiaga utwire uria uciaritwo ari muthamaki wa Ayahudi ariha he uwe nawe wiguite kwi muthamaki muciare na niwe state house ugwika atia ungika atia githe ti wambiririe bara tari ngigwa kwi bishop ungi wa muritwo wa Theophilus na hau ri akamurwo na hau ri kai ureciria nguikara thi haha ati ndimwire ati Jehova ni ari ukaga kumurora aya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ gwĩtwo Herode aigua mũgambo ũcio tondũ waimĩte kũrĩ andũ mena ũũgĩ wa gũthoma rĩera na njata na ũrĩa rĩhana na marora akĩona nĩ maya matingĩhĩtia na nĩ mũĩ na haha ũnyite wega Herode ahĩtithirio nĩ athĩnjĩri Ngai. Athĩnjĩri Ngai nĩ mũkarĩra tondũ aigua rĩ athamaki acio tene mahoyaga kĩrĩra kũrĩ anabii na athĩnjĩri Ngai. Nĩ ametire kiugo kĩa Ngai kiuga nĩ ametire magĩũka na magĩikara thĩ etirie athĩnjĩri Ngai na maandĩko moigaga atĩrĩrĩ na andũ arĩa athomi mabuku na atauri a mabuku nĩ andũ arĩa mohĩgĩrĩire gũtaũra kiugo-inĩ kĩa Ngai ũtaũri-inĩ wa kiugo kĩa Ngai athĩnjĩri Ngai arĩa mathomaga gĩkũnjo na magagĩtaũra magĩtwo moka nĩ mathomire na makiuga Isaia nĩ arĩtie ũhoro ũcio no matiakĩririe hau mũthamaki witũ ũrĩa ũtũũra tene na tene nĩ kwĩrĩtwo no matiarire Herode ona tondũ aciarwo rĩ ndaciarwo mũthamaki ũguo ũreciria nĩ wa kũhonokia kĩrĩndĩ matiamũtaũrĩire Herode agĩtukanĩrwo kiuga nĩ marĩu gĩkũnjo gĩkĩ niĩ na ndirĩ ndathoma rĩu no njũragire tũhĩ ũreciria nĩ mĩaka igana yathirĩte tatara kuma rĩrĩa Firauni oragaga ihĩ nĩ tondũ wa Musa ũndũ ũyũ ũgĩcokera rĩngĩ na mũndũ ũgwĩtwo Herode nĩ ũndũ wa Jesu. Ũreciria nĩ mĩaka igana yathirĩte rĩrĩa Sodom na Gomora yang'aũranagio nĩ ihiko cia rũme kwa rũme na ũndũ ũcio ũgĩthira na rĩu ningĩ nĩ wĩcokerete rĩngĩ kamũreciria Ngai witũ nĩ atete history yake. Amen. Mũndũ wa kũigua ndaigue. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Andũ arĩa moĩ gwĩka mathabu na moĩ gũtara wega rĩ tatarai mũnjĩre atĩrĩrĩ kuma Sodom na Gomora kwang'aũranio nĩ tondũ wa ihiko cia rũme kwa rũme rĩ nginya rĩu ũmũthĩ rĩ na nĩ ciarahũka na njĩra nditũ mũno rĩ ũkaĩreciria nĩ mĩaka igana ĩtigarĩte koreciria nĩ mathaa maigana matigarĩte koreciria nĩ mahinda maigana matigarĩte. Andũ akwa moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo naguo ũmenyo ũheanagwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai naguo Roho Mũtheru wa Ngai egũtũhe ũmenyo na ũguũrio twatuĩka a kũrĩa irio imwe na irio iria tũrarĩa ndagĩka-inĩ na itharĩ nĩ kiugo kĩa Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ ũguũrio wa kiugo kĩa Ngai nĩ hinya wa Roho wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twathoma twĩ thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 10 na rĩu twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ na tũrorete ga kana na magĩtũra marĩaga irio o imwe othe iria cia kĩroho othe marĩaga irio imwe iria cia kĩroho. Hau nĩ twakĩnyitanĩra Ngai atũteithie kũrĩaga o irio o imwe cia kĩroho
tutegutukania thiini wa ritwa ria Jesu. Kamuraini ga kana na makanyuaga gya kunyua o kimwe othe o kiria gya kiroho ni gukorwo manyuaga mai moimite ndumba-ini ya ihiga yari ya kiroho iria yarumanagirira nao, nayo ndumba iyo ya ihiga ni Kristo. Ndumba ino ya ihiga ni Kristo. Mai maya manyuaga ma kiroho manyuaga moimite ihiga-ini o rimwe, manyuaga moimite ndumba-ini o imwe, na giki ni kirindi kia Musa. Jesu nigetha ambwo mutharaba iguru, utuku ucio ni agire na kindu gitagwo last supper na arutwo ake, akimanengera mwiri na thakame, akimera ikagai uu nigetha mundirikanage. Ihiga riri ndumba ino ya ihiga iraringithanio na Jesu Kristo, no ririkane igongona riria Jesu arutire ria last supper hamwe na arutwo ake nigetha thie abo mutharaba-ini. Mwathani arogocwo. Na makanyuaga gya kunyua o kimwe othe o kiria gya kiroho, makirwo manyuanagire ikagai o hindi ciothe nigetha mundirikanage. Mwathani arogocwo muno. Na makanyuaga gya kunyua o kimwe othe o kiria gya kiroho. Uguo niguo Isiraeli riarutirwo kombo-ini, gwitikira kurianira kunyuanira kuma metha-ini ya muru wa Ngai. Uguo niguo arutwo matigirwo na niguo twatigirwo, na twetikira kurianira na kunyuanira kuma metha-ini ya Ngai, tunyue thakame ya Jesu Kristo na mwiri wa Jesu Kristo. Ndirenda gukwira wira Ngai ni kurekereria moko-ini maitu, no metha-ini citu kiria kingituma twage kurianira na kunyuanira ni macindano maria meho, ni uhingo uria wiho, ni waganu uria wiho. Bwana asifiwe sana. Ni maundu maria mahithanie meho, nikio ndumba ino itu ya ihiga na ndumba ndirenda ndimiringithanie hwaini wa muthenya wa umuthi ta kigongona kiria turi thiini wakio. Kigongona kiria turi thiini wakio ni kiroima mai matheru, ni kiroima kiugo kina Ngai, ni kiroima kiugo kiega kinginyotora mundu. Mwathani arogocwo. Ndumba ino ni iroima, ni irateithia ngoro ino yakwa, ni irateithia meciria maya makwa. Ndumba ino hena kindu ndiraruta thiini wayo, tondu ndumba ino ya ihiga iraringithanio na Kristo. Kristo e thiini wa kigongona giki kia Ngai. Jesu e hamwe na ithuĩ kigongona-ini giki. Mũrũ wa Ngai ari hamwe na ithuĩ kigongona-ini giki. Andũ aya Isiraeli maringithanagio no ndu ucio hindi iyo, no umuthi ni ithuĩ turaririo ni kiugo kia Ngai, ariũ na ari a ithe witu. Na ni ithuĩ twiho na ni ithuĩ twi muoyo uthamaki-ini uyu. Ni ithuĩ tubatie ni kugia no taũku no menyo, tumenye kiugo kiratwira atia na kiratwariria atia. Mwathani arogocwo. Ati na makanyuaga gya kunyua o kimwe othe. Uguo gikombe kiari kimwe. Ona Jesu ni ukuona gitigira arutwo ake gikombe, akinengera arutwo ake gikombe, tekei munyue ni gukorwo ino niyo. Bwana asifiwe sana. Ugithoma maandiko thiini wa Mathayo, Bwana asifiwe sana. Kei murie, uyu niguo mwiri wakwa, nekagai uguo hindi ciothe nigetha mundirikanage. Bwana asifiwe sana. Gwiciria ni wataukwo. Na makanyuaga gya kunyua o kimwe othe o kiria gya kiroho, ni gukorwo manyuaga mai moimite ndumba-ini ya ihiga yari ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Ndumba yari ya kiroho, tathikiriria, iria yarumanagirira nayo ndumba iyo ya ihiga ni Kristo. Ndumba ya ihiga ni Kristo. Uguo Isiraeli riarutire gutongorio ni Jesu tene, tondu Jesu ni mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno, ni muthamaki wa thamaki. Uguo na riri maragerera mai-ini, ona riri maragerera metha-ini mathina-ini maingi. Ngai witu arotuteithia muno. Jesu ari o hamwe nao na ni amaruthagiriria, akona mikire yao ya maundu,
mĩiguĩre yao ũrĩa ĩtariĩ, muonere wao ũrĩa ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Na agatũma hinya na ũnene wa Ngai wonekane. Na makanyuaga gĩa kũnyua o kĩmwe, othe o kĩrĩa gĩa kĩroho. Mũnyuĩre witũ reke ũkorwo arĩ ũmwe o ũrĩa wa kĩroho. Mũrĩre witũ reke akorwo arĩ ũmwe o ũrĩa wa kĩroho, wa kũgocithia Ngai, wa gũtĩithia Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tũgakirĩrĩria tũrĩ ndũmba-inĩ ya ihiga, tũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩgetha twĩrathimirwo nĩ ũrĩa watwĩtire. No ũhoro wa Ngai ndũkwenda itherũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na makanyuaga gĩa kũnyua o kĩmwe, othe o kĩrĩa gĩa kĩroho, nĩ gũkorwo manyuaga maĩ moimĩte ndũmba-inĩ ya ihiga yarĩ ya kĩroho. Na ndũmba ĩno ya ihiga ĩno yarĩ ya kĩroho rĩ, maandĩko maroiga ĩrĩa yarũmanagĩrĩra nao. Ndũmba ĩno yatũraga ĩrũmanagĩrĩra nayo, ndũmba ya ihiga na yarĩ ya kĩroho. Githĩ nĩ Jesũ watũra woimĩte Isiraeli thutha? Githĩ nĩ mũrũ wa Ngai watũraga amatongoretie? No ithuĩ tũĩ ndarĩ mũciare hĩndĩ ĩyo. Githĩ igũrũ nĩ rĩmwe? Githĩ Ngai ithe, Ngai mũriũ, Ngai roho mũtheru othe matũrĩte kuo, ũtatũ mũtheru? Mwathani arogocwo. Githĩ ndũmba ĩno ndĩarũmanagĩrĩra na Isiraeli? Githĩ ndĩatũraga yumanĩte thutha nao? Githĩ ndĩamarĩithagia? Githĩ ndĩamamenyagĩrĩra? Githĩ tũtiĩrwo? Nayo ndũmba ĩyo ya ihiga nĩ Kristo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũmba ya ihiga nĩ mũrũ wa Ngai, nĩ mũthamaki wa thamaki. Ndũmba ĩno ya ihiga no yonekane kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndũmba ĩno ya ihiga no yonekane ngoro-inĩ yakwa na meciria-inĩ makwa, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. No yonekane gwaku mũciĩ, ndũmba ĩno ya ihiga ĩgũtongoragia. Kana ndingĩona ha gũikara, nĩ ngarari iria ikoragwo kuo gatagatĩ-inĩ gaku na ciana na mũthuri waku na mũtumia waku. Ndũmba ĩno nĩ yonaga handũ ha gũikara gwaku mũciĩ? Ta wĩyũrie, niĩ gwakwa nĩ ndongoragio nĩ ndũmba ĩno ya ihiga? Githĩ ndũmba ĩno ya ihiga nĩ ngũrũ angĩkorwo nginya nĩyo yatongoragia Isiraeli? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Atĩ nayo ndũmba ĩyo ya ihiga nĩ Kristo. Na manyuaga maĩ moimĩte ndũmba-inĩ ya ihiga. Githĩ nĩkĩo igũrũ rĩarakarire nĩ mũndũ gwĩtwo Moses ũhoro-inĩ wa kwĩrwo arĩrie ihiga akĩrĩgũtha? To gũkorwo Musa nĩwe wambĩrĩirie mbara? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai arotwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Na ũrwetĩkĩria ndũmba ĩno ĩgũtongorie, ũrwetĩkĩria ndũmba ĩno ĩtũũre ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku, tondũ nĩyo Kristo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano, na twĩ thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 10, na rĩu twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 5. No rĩrĩ, arĩa aingĩ mũno rĩ, Ngai ndaigana gũkenio nĩo, amu nĩ kũng'aũranio mang'aũranĩirio nĩwe werũ-inĩ. Mang'aũranĩirio nĩwe werũ-inĩ nĩkĩ? Tondũ andũ arĩa aingĩ matiakenirie Jehova. Githĩ tiguo mũinaga? Acio matiakenirie Jehova, matetire macokio Misiri. Arĩa aingĩ matiakenirie Ngai, nĩ kũng'aũranio mang'aũranirio.
na mang'auranĩirio nĩwe werũ-inĩ, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Mang'auranĩirio nĩwe werũ-inĩ, na nĩ kũrĩa na kũnyua, magĩtiga kũrĩa irio imwe cia kĩroho, makĩambĩrĩria kũrĩa irio citarĩ metha-inĩ ya kĩgongona. Ngai akĩmeherera, waganu ũkĩmaingĩra, othe nao makĩng'auranĩrio werũ-inĩ. Arĩa moimĩte njĩra-inĩ cia Kristo na arĩa moimĩte ũnyui-inĩ wa maĩ maya ma ndũmba ya ihiga nĩ mekũng'auranio, no methara na marũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, igũrũ nĩ rĩkũmaiguĩrĩra tha. Mwathani arogocwo. Tigai kũmaka nĩ maũndũ marĩa mũrona, tigai kũmaka nĩ maũndũ marĩa mũraigua. Makio nĩ ũrĩa wagwĩtire, makio nĩ ũrĩa wagũthurire. Maitho maku nĩ marũthĩrĩrie kũrĩa mũgambo woimire, kũrĩa igũrũ matu-inĩ, kũrĩa Daniel igaga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai. Kiugo gĩkĩ kĩnenehagĩra ngoro yakwa mũno. Ningĩ kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩwe ũhotanaga, no ũcio nĩwe ũteithagia andũ arĩa mareke. Mwathani arogocwo mũno, na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩtũthiĩte o wega, twĩ thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 10, na nĩtũthomete wega, tũgathoma mũraini wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ na wa kana na wa gatano, rĩu tũthome wa gatano na wa gatandatũ, harĩa mathaa maitũ megũkorwo mathirĩra. Teke tũcokere mũraini wa gatano nĩgetha tũingĩre mũraini wa gatandatũ. No rĩrĩ, arĩa aingĩ mũno rĩ, Ngai ndaigana gũkenio nĩo. Atĩ no rĩrĩ, arĩa aingĩ mũno Ngai ndaigana gũkenio nĩo, amu nĩ kũng'auranio mang'auranĩirio nĩwe werũ-inĩ. Mang'auranĩirio nĩkĩ werũ-inĩ? Nĩ kũremera Ngai, nĩ kwaga thoni wĩra-inĩ wa Ngai, nĩ kwaga mĩtugo, nĩ gũturwo nĩ gwĩciria, makĩng'auranĩrio werũ-inĩ. Mwathani arogocwo. Teke tũthome kamũraini ga gatandatũ. Rĩu rĩ, maũndũ macio matuĩkire ta igerekanio cia ũhoro witũ, nĩgetha ithuĩ na ithuĩ tũtikanatuĩke erirĩria a maũndũ moru ta ũrĩa andũ acio mameriragĩria. Ithe ndwaigua? Ta ũrĩa andũ acio meriragĩria maũndũ moru. Atĩ matuĩkire ta ngerekano kũrĩ ithuĩ, matuĩkire ta igerekanio kũrĩ ithuĩ. Si ũhoro ũyũ ũtuĩke ũhoro witũ ithuĩ, tũgerekanĩirio na andũ acio, atĩ andũ arĩa mararĩ aingĩ kũrĩa rĩ, nĩ maragarũrũkire marauma njĩra-inĩ cia Ngai. Angĩ marathiĩ maratuĩka ngĩi na me makanitha-inĩ, angĩ maratuĩka oragani na me makanitha-inĩ, angĩ maratuĩka malesbiani na me makanitha-inĩ, angĩ maratuĩka hoya mĩhianano na me makanitha-inĩ. Ngai aramang'aũrania. Ũguo ũndũ ũyũ wekĩkire ũrĩ igerekania na ithuĩ, nĩgetha tũtaũkwo na nĩgetha twĩrute na tũmenye. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ nĩ matuĩkire a kwĩrirĩria maũndũ moru, magĩtuĩka a kwĩrirĩria maũndũ ma gũthira, na ithuĩ tũgakanio tũtigatuĩke a kwĩrirĩria maũndũ marĩa marĩ ma gũthira, tũgakanio tũtigatuĩke a kwĩrirĩria maũndũ marĩa matarĩ na kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Tũtikanatuĩke erirĩria a maũndũ moru ta ũrĩa andũ acio mameriragĩria. Meriragĩria arũme kwa arũme, makerirĩria atumia gwa atumia, makerirĩria ũhoi wa mĩhianano. Ithuĩ ndũkuona na kwĩ hĩndĩ macokire mĩhianano. Ithuĩ ndũkũmenya na kwĩ hĩndĩ andũ acio matharanĩrie makĩũragwo andũ aingĩ mũno, 23,000. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Tũtikanatuĩke erirĩria a maũndũ moru ta ũrĩa andũ acio mameriragĩria. Tiga kũguoyohio nĩ andũ arĩa maragana, tiga kũguoyohio nĩ andũ arĩa maraheana marũa kana right cia ihiko cia arũme kwa arũme. Tiga kũmakio nĩo. We makio nĩ ũrĩa ũgwĩtĩte na agagũthura, na niĩ nawe tũnyuanĩre maĩ mamwe ma kĩroho, kiugo kĩmwe kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo gĩtũtũrie muoyo. Tondũ hĩndĩ ya kũng'auranio nĩ gũkinya, na yakinya mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, Ngai witũ
Ngai witũ ndarĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Andũ aya mang'aũranirio makeninwo biũ nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu mao, nĩ tondũ wa ũremi wao, makeninwo na magĩthengio biũ. Nĩ mambĩrĩirie kwĩrirĩria maũndũ moru, kwĩrirĩria maũndũ ma gũthira. Ndũkae kwambĩrĩria kwĩrirĩria wone andũ a mwena ũrĩa angĩ tarĩo mena mbeca mũno kana tarĩo mena igweta mũno, wĩcirie kũmajoin. Githĩ ndũrona andũ maratiga ũini wa gospel makaingĩra ũini-inĩ ũyũ ũngĩ, ũini wa secular. Secular nĩ kuga atĩ gũtirĩ Ngai, koguo gũtirĩ Ngai ũkoragwo kuo. Mwathani arogocwo. Tondũ mũndũ nĩ arĩa na yahũna ariganĩrwo ambĩrĩria kwĩrirĩria ahoi mĩhianano a mabũrũri ma nanja, ona ta maramenyeka mũno na ta maraiguĩka mũno. Amenya nĩ maraiguĩka mũno, athiĩ nyitithania nao, magathiĩ makenyitithania makamerirĩria. Ngai nĩ ekũng'aũrania ariũ na arĩ a ithe witũ. Mũtikanatuĩke erirĩria a maũndũ moru ta ũrĩa andũ acio mameriragĩria. Nĩ tuonete na maitho aini ona hunjia makĩriranĩria, ũkerirĩria mũhunjia fulani no ndũĩ nĩ mũhoi wa mĩhianano, ndũĩ ena cheo nene mũno ũhoi-inĩ wa Saitani. Ũkerirĩria mũini fulani, ũkerirĩria ũini, ũkatigĩrĩra mũini ũcio nĩ mwanyitana, no ndũramenya nĩ mũhoi wa ndaimono, agakũruta ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Ũguo ngoro yaku ĩkerirĩria maũndũ marĩa moru, tiga kwĩrirĩria maũndũ ma gũthira, tiga kwĩrirĩria maũndũ marĩa matarĩ na kĩguni, tiga kwĩrirĩria maũndũ marĩa matarĩ na kĩene, tiga kwĩrirĩria maũndũ marĩa matarĩ na ũtorania maũndũ-inĩ o mothe. Mwathani arogocwo mũno. Tareke tũthome kamũra-inĩ ka 7. Mũtikanagĩtuĩke ahoi mĩhianano ta ũrĩa andũ acio amwe matuĩkire. Andũ mareriganĩria magatuĩka ahoi mĩhianano. Ũkerirĩria mũhunjia wĩna igweta na ndũĩ igweta kana nĩ rĩa Ngai kana nĩ rĩa ũhoi wa mĩhianano. Ũkerirĩria mũini tondũ ena ngumo mũno no nĩ mũini wa mũhoi wa mĩhianano. Na rĩrĩa ũkamenya ũgakorwo thirĩte ũgathira, kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩgakorwo kĩhihĩtwo gĩgathira. Mwathani arogocwo, agakorwo akũnyuĩte na agakũruta sacrifice. Tondũ we kĩrĩa ũretha ti kiugo kĩa Ngai, nĩ ngumo, nĩ igweta rĩu ũrenda gwĩtanio. Bwana asifiwe sana. Tarĩu iyo Reverend Rachel ndethagwo nĩ aini, mũigana ũmũthĩ nĩ egwethwo nĩ aini, tondũ marenda gwĩtanio, na angĩ nĩ marenda rĩrĩ kũhihinya kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Mwathani arogocwo, gũthatia kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Nĩ kũrĩ matũmagwo nĩgetha mang'aũranie arĩa me igũrũ metĩtwo nĩ Ngai na magathirwo na makamũrwo. Na nĩ kũrĩ merungu mena iheo cia Ngai meriragĩria andũ mena iheo cia gũthira, mena maũndũ ma gũthira. Rekei tume cioho-inĩ cia kwĩrirĩria, tondũ kwĩrirĩria nĩ gũtũmĩte kanitha wa Ngai ũthate. Kwĩrirĩria nĩ gũtũmĩte iheo cia Ngai ithate. Tondũ ndarũthĩrĩria ndona ũrĩa nĩ mũini fulani, ngamwĩrirĩria ngamwenda, na nĩ wĩrĩtwo ndũkanerirĩrie. Na ndũramenya nĩ Ngai ũrĩkũ atungata, nĩ Ngai irĩkũ atungataga, kana nĩ Ngai ici cia arioku, kana nĩ Ngai cia mĩhiano, kana nĩ Ngai irĩkũ. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Mwathani arogocwo. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndagwĩta mũkunoria ndaoya rĩkwagĩrĩre, we wanakunoria andũ angĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndaoya rĩkwagĩrĩre, we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Nĩ mũthenya tũragwĩtĩra, mũthenya mwega ma, mũthenya mũnene ũrĩa Ngai athagathagĩte wa gũgũkunoria mathĩna-inĩ, mĩrimũ-inĩ, thieya-inĩ, mathirĩ-inĩ, ũtũmwo-inĩ,
ona kioho-inĩ gĩo gĩothe nĩ mũthenya mũnene tũgakorwo naguo wa gũkunũrio moritũ-inĩ maitũ nĩ Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Eheria thieya ũke ũkunũrio no kunũrio rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũkiuma kuo mweri ĩmwe, mweri wa mũgwanja, nĩ ũgũthiĩ ũkiugaga Ngai nĩ mũkunũria tondũ nĩ agũkunũrĩtie. Eheria thieya ũke ũkunũrio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ mweri ĩmwe, Friday ya mweri ĩmwe, mweri wa mũgwanja, kũkũ Theophilus Church Njathainĩ Marũrũi. Ririkana nĩ Friday ya mweri ĩmwe, mweri wa mũgwanja. Ngai akũrathime, niĩ nĩ ngakorwo kuo. Niĩ Bishop John Gĩthirĩ ngakinya tene. Amen. Na tũgakorwo na Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, oro hamwe na kanitha wa Theophilus online members, kanitha wa Theophilus television members, kanitha wa Theophilus churches. Oho nĩ tũgakorwo oro hamwe na mũrata waku ũrĩa ũkamũrehe. Na mũgĩkinya mũgoka mwĩharĩirie gũkunũrio, kwehererio thieya, nĩgetha twĩgwatĩre kĩrĩa Ngai witũ arenda. Twĩnyitĩre ũthamaki wa Ngai witũ. Nĩ mũtongu, nĩ wohoraga, nĩ ũhonagia na nĩ ũteithagia andũ arĩa meharĩirie kweheria thieya meteithĩrio nĩ Ngai. Eheria thieya, tũrathimwo nĩ Ngai. Eheria thieya, ũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ kaboci igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro iria thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku tũimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku tũimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ai ai ni wega
wanangeria bara wanaro andũ igani wega ng'aragu na nyota ciana neneha irĩte njagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ngĩmenya we tiriwe mũheani tiriwe nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangeria bara wanaro andũ igani wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangeria bara wanaro andũ igani wega nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangeria bara wanaro andũ igani wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangeria bara wanaro andũ igani wega Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa a mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. ĩno nĩ Theophilus TV.